Tamburukia Ngai gũkũ bado. Akora mũtumia agĩtama ĩmanaria kĩmoya oĩma kũnyua ũtugi acũmũra ũmwe ahutie ĩnani gũgũcamaria
goko nikuo tuli na nä twakĩmwanjithĩria ũrĩa gũgĩikaire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njĩra kwĩrorera ngona wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũretwo Job nĩwe ũrehete bandi ĩno na nĩ njũĩ andũ mareyũria arĩ o haha nĩwe ndĩrenda kũrehe o ndagĩka ĩno ĩtarĩ hanene nĩgetha oke athiĩ na mbere na kĩgoco nĩ tondũ nĩwe tũgĩgĩetereire mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ũthiĩ ng'enda-inĩ citũ cia FB wakinya kũrĩa FB ũtuĩke wa kũfollow ũcoke ũthiĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa YouTube wakinya kũrĩa YouTube no subscribe wakinya kũu nĩ gũ-subscribe tũ-subscribe-aga mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni mangeneire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kuo ndĩramona haha marĩ smart mũno na nĩ makũonjithĩria magĩkũonjithĩria magĩkuonithia ũrĩa magwĩka na kahinda gatarĩ cĩhĩ nĩ tũrarehe the guest Apostle Job na ako kwa mitambo na dakika sekunde ya dakika atakuwa kwa mitandao. Enda kule kwetu kwa YouTube. Subscribe. Ukisubscribe penya pande ile ingine ya atendo pale kule kwingine kwa FB wakinya kule andika message ciaku mandikire rwimbo ruria urakienda kuinirwo na Ngai wa mu akurathime nie ngetwo Rose Praiser. God bless you. Welcome Mtume. Thank you. Nganyuma mokidori. Na netaguo. Onora woka wesi matire. Nyuma na haha guo na hau. Na ndaigua ndu makiheta mokidori. Ya mokidori ne kuga atiriri. Ati no muhaka andu machanja muke. Mareje guchanja mukari. Matamburuke. Hau muno. Hau gutamburuka ri. Riu nie ndoka nigetha tuge atiriri. Yes. Hatiri undu ungi tiga tutamburukie Ngai. Hatiri undu ungi John. Au gutamburukia ki? Ngai. Gutamburukia Ngai. Na ithari ehanda hauri ehanda. Ni wega gucemanagia haha. Twi Sky Cable TV. Na Sky Cable TV Kenya. Kenya. Hallelujah. Raigua. Na tunyitanĩire nao nigetha tutamburukia ki? Tutamburukia Ngai. Githe ithuĩ nĩ tutamburukagia Ngai. Yes. Githe ndũĩ o hĩndĩ tuoka tutamburukia Ngai tutikoragwo na wasiwasi. Ona hanini. Rĩu turenda kuga atĩrĩrĩ atĩ tutamburukie Ngai tamburukia Ngai. Tucoke rĩu twaiga ũguo rĩ tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩgoco-inĩ. No tanakinya hau rĩ reke wanjathi wamba ũtũhoere nigetha tũhote gutamburukia Ngai. Amba ũtũhoere wanjathi. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa Ngai witũ. Kahinda gaka tuoka gukuhe irio ciaku wigire kigoco na irio ciaku na ndungigana na mundu muthamaki mwega nitwahaririria nigetha tugie na uhoro wa gutamburukia Jehova twetia hinya twetia mihumo yaku mwathani riu uhoro wa gututheremia uhoro wa guturugamia na gutuhe hinya waku mweru ni iguru rikwigie baba tigugwatha twagwatha no nigukuha twakuhoya twetia urumwe twetia ngwatanĩro ĩmwe mwathani maroho maitu mohithanie Ngai na nigetha kigo kĩrĩa tũkwaria kigoco kĩrĩa tũgũkũgoca aba mwega gĩgũkinyĩra matu-inĩ na rĩu ũngĩka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhana twacokia Ngai. Amen. Rĩu waigua atĩ nĩ twahoya Ngai na igua nĩ twetia rũtha kuma matu-inĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũgoca Ngai nĩ kwambararia Ngai nĩ kwĩra Jehova Ngai rĩu tũrathime tũtungatĩre na ũtuĩke wega. Nĩ ndamũkora haha hamwe na mũndũ gwĩtwo Rose Praiser. Yes. Na mutumia ucio kana mũirĩtu ucio nĩ ndungata Ngai kũna. Ndĩnjĩraga atĩrĩ ati ũrarakara nĩ kĩgo igua kĩrathimo. Ndũkarakare ndarathimo. Ningĩ kĩmũria atĩrĩrĩ wanyonera kũu ndakaire. Niĩ ndarakario nĩkĩ? Ndeto nĩ agũtũra. Rĩu ndĩrakwĩra mũrani witũ atĩ ndũkarakare wagĩtuona haha ĩtĩkĩra gũikara hamwe na ithuĩ. Ũcoke ũtuĩke mũinjilisti. Be an evangelist. Nĩgetha ũchie wĩra mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya gũtamburukia Ngai no hĩndĩ yakinya ũguo ĩka ũguo ĩta mũndũ ũcio ũngĩ mũcĩre ũmwĩre ũka nĩgetha tũgoce Ngai ũgatũtamburukie Ngai nigetha turathimanĩrio twĩ hamwe hwainĩ wa ũmũthĩ na twakinya ihinda ta rĩrĩa gũtamburukia Ngai tugaga atĩrĩrĩ tamburukia Ngai tamburukia Ngai nĩ Ngai woigire tamburukia Ngai tamburukia Ngai twakinya mawĩra-inĩ tamburukia Ngai nĩ mũkũ mũciĩ tamburukia Ngai me mawĩra-inĩ manyu tamburukia Ngai nĩ mũrĩ wabici-inĩ tamburukia Ngai tamburukia Ngai nĩ Ngai waigire tamburukia Ngai tamburukia Ngai
Tamburukia Ngai anake tamburu Tamburukia Ngai athuri tamburu Tamburukia Ngai amuri Amerika Tamburukia Ngai amuri guku Kenya Tamburukia Ngai mabũrũri mothe Tamburukia Ngai tamburu tamburu Tamburukia Ngai tamburu tamburu Tamburukia Ngai hallelujah atĩ gũtamburukia Ngai wĩigua atĩ tamburu kamenya tamburu Tamburukia Ngai uguo nĩ ithaa rĩa kuga atĩrĩ gũtirĩ mũhĩnga gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria tũtamburukie Ngai gũtirĩ ũndũ mũngĩtũma twage gũtamburukia Ngai mahinda ta maya tondũ Ngai atũigĩte muoyo nĩgetha tũmũtamburukie ciugo ciugaga tũngĩaga kũmũtamburukia rĩ maya makaga rĩ nĩmagega thĩa na matanakinya hau rĩ nĩ wega kũmũtamburukia nĩ ndĩrona andũ me mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Wanjathi he mũndũ wĩtagwo Ibrahim Njũgũna aroiga ndani sana mũndũ gwĩtwo Obedi akoiga ndani Moza wa P aroiga watching from Nairobi Saika ikaro hau nĩ hĩndĩ tũkĩte mũno Obedi tena gwa kabisa Ibrahim Njũgũna na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Geoffrey Njoroge aroiga nĩ kasonge tutamburukie Ngai ithana rĩa gũtamburukia Ngai rĩrĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũtamburukia Ngai nĩ gũthiĩ rĩu ĩtĩkĩra gũchĩa ĩtĩkĩra kwĩra mũndũ ũcio ũngĩ atĩ ihinda rĩa gũtamburukia Ngai nĩ rĩakinya hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkai tũtamburukie Ngai nĩ twende mũndũ wa kinanda miminda kinanda tũtamburukie Ngai aya eta mũndũ ũcio ngũmwĩra ithaa rĩa gũtamburukia Ngai nĩ rĩakinya kama kwa Ngai Ibrahimu aya tũtamburukie Ngai aya
kugosha Ngai Roskare Katambe Gũkũ nĩ kwa Sky Cable TV tabarĩra nĩ ya Tamburukia Ngai mũtungatĩri Radia Pastor Radia watching you from Thika Atena Murata Tana yake Atana yajoe Nere itamore Yada kendo Kiake oro Ikamotiga Kiako imade Yada kendo Kiega kegoro Akerekeria Eira sakayo Koero meya Akekedo kiega Koero amo Na koremela Wonderful, amazing. Era kuduma jona goderi, adena moka jona omiago, iketigera ibagania siadi, itadi onaga alanda boaki, ediada kido kiega kegoro, akerekeria eira sakayo, waero meia dekedo kiega, korela amu na korebela. Kumenyete ona gũtũthambia nĩ ũtũthambĩtie arĩrĩa inene rĩakuonire rĩkiura rĩakoiga gĩcoka thutha aragĩiga koima maya twaku makanyua wendo Ngai ũrĩa tũrenda Tuenda tuinire Ngai hapo sawa. Huko ni kwa Tamburukia Ngai. Sky Cable TV tugitamburukia Ngai. Amũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki. Mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki. Mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki. Mũndũ ũrĩa yakonjaga makarĩngĩ. Mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki. Mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki. Mũthuri mwega nĩ ũrĩa mũhonoki. Mũndũ ũrĩa
hapa Kirinyaga County tuko tuned. Thank you Maranatha. Kirinyaga County Ngai. Magida John Ngai Pastor Jesse. Hallelujah. Rose Ibrahima. Ndio tokana hii. Win Fred Kerame. George Winner. Haya, Baby Nyakio, Phyllis Kabadi. Tafarani ya Tamburukia Ngai. Ocio Mundu Murathime. Akworirio no. Now.
ndakwa Ngai. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Ke bibiriri ndakwa Ngai. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Biriri ndakwa Ngai. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Kwaririo nuna okanitha. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Ake John yakegwa kona igo. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Na John yakirogera mwathani. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Biriri ndakwa Ngai. Hallelujah, Jesu, hallelujah. John yakebiriri ndakwa Ngai. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Kwaririo nuna oithuothe. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Ithuothe tugiukeria maigo. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Biriri ndakwa Ngai. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Biriri ndakwa Ngai. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Tukebiriri ndera mwathani. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Tukebiriri ndera mwathani. Hallelujah, Jesu, hallelujah. Haya. Haya. I want to three kamata. Hallelujah. Yes. Ati hindi na ndaiguire gukiurio no nau. Yes. Rire kuurio no nau. Niguo. Tutiarire maregu. Asha. Tuigire de ha. Ini ucio. Niko hapa. Ndio. Niko hapa mheshimiwa Mungu. Yes. Na mheshimiwa Mungu akasema niimbie. Ndio. Na sisi hatukusita Yes. kumubirindira mwathani. Birindira. Ati tukabirinda kwa Ngai. Ne. Tukabirindira mwathani. Ndio. O nginya mwathani akiuga andu acio manatamburukia Ngai ni marathimwo. Amen. O nginya Jehova akiuga ati Sky Cable TV Yes. ni rathimwo. Amen. Riu nirakuga atiriri Niguo. hatiri undu ungi Eh. no mwaka turathimwo. Yoro. Tutingibirindira gukwa Ngai. Niguo. Coke tutuike ati tukuma uguo tuhu. Ciugo ciake ciugaga ati mundu uria wothe tindaga nja-inĩ cia Ngai Niguo. nake Jehova araraga gwake. Uguo ithu tugire tugutinda nja-inĩ cia Ngai Niguo. nake Ngai arare Witu. gwitu. Niguo. Riu turagirira ugoco. Amen. Nake mwiroreri uyu aratwirorera umuthi Eh. onake etikia atiriri Yes. ati o uguo aratwirorera Niguo. o uguo arorera tabarira ino Yes. uguo arorera Sky Cable TV Yes. hamwe na tamburukia ino ya tabarira ino ya tamburukia Ngai Niguo. tituhu Asha. tituhu Asha. we ureka uguo tha ici Niguo. uratumira bando ciaku Yes. uratumira mbia ciaku Ndio. nigetha utamburukie Ngai Niguo. uhoro mani atiriri hwaine nake Jehova ri Yes. ekurara gwaku Amen. kiu wirire ri Amen. hwaine no ugukorwo nakio Amen. kiu urenda ri hwaine no ugukorwo nakio Amen. na inyuĩ team Oh yes. timu tamburukia Yes. timu tamburukia Eno. kira mwĩrirĩirie Yes. Ngai niwe kumuhe In Jesus' mucoke name. mwĩre Rose Rose the praiser Yes. mumĩre atĩ nake Ngai Eh. niwe kũmũtamburũkĩria guoko Amen. na no mwaka mũnengere kĩrĩa erirĩirie Amen. atirĩrĩ gũkũ rĩ twĩna eroreri aitũ aingĩ na nĩ wega mũno gũtambũraga eroreri Niguo. tondũ tũngĩaga gũtambũra eroreri aya rĩ no maigue ũru mũno na nĩ maranjĩra atĩ nĩ tũrabiririnda kwa Ngai Yeah. tambũrũkia Ngai tabarĩra nĩ njega Yes. Rose the Praiser aroiga atĩ Winfred Jeremy George Wina ũyũ amerokaina gũkũ Bethi Nyakĩo Yeah. Magida John geithia pastor Wajethi no warona we Nĩ mũndũ kũbirĩrinda. wĩtwo atĩ nĩ wabiririnda wega mũno Nĩ kũbirĩrinda. nĩ thengio mũno mũndũ wĩtwo Geoffrey Njoroge Ndio. aroiga ĩtĩkĩrai gũcĩa Oh, yes. andũ arĩa maciaga rĩ Niguo. acio tũmetaga evangelist Yes. acio nĩo akinyia a ũhoro A ũhoro. ĩndĩ maracia rĩ Niguo. marakinyia ndũmĩrĩri ĩno njega Yes. ũguo nĩ gũtambũrũkia mareka atĩa Maratambũrũkia. maratambũrũkia Ngai Yes. ũguo ĩtĩkĩrĩ gũtambũrũkia hamwe na ithuĩ he njamba ĩtagwo Maranatha kuma Maranatha. kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga county County. kũu nĩkuo niĩ ndaciarĩirwo Kũu. itanamenya atĩ nĩ gwĩkagwo atĩ nĩ kumagara guo Oh. rĩu njamba ĩno gwĩtwo Maranatha nĩ waikaragia kũrĩa Mwea Mwea. nĩo twĩhokeire maũndũ maingĩ maitũ ma Mwea Amwe. na ĩroiga atĩ nĩ kenete mũno ũga gũkĩrĩnyaga atĩ well tuned thengio mũno nĩ gũtũ represent wega kũu nĩ gwitũ kũu nĩ mũciĩ thengio mũno na mũndũ Michael Njoroge I like your presentation keep it up onawe Ngai akũrathime ĩtĩkĩra gũtambũrũkia Ngai Geoffrey Njoroge Kayole tuko tuned sana ũyũ ehare Kayole kona na arutaga wĩra wa kwenderia andũ waru agĩraga waru na gũkũ guo matũra-inĩ Kina ngobu. na kũu Kinangobu Tũtambũrĩte na waru. na kũu matũra mena kũu Ndio. akarehere andũ one by one nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kayole he mũndũ ũngĩ ũretwo Teresa Maina anasema awesome Rose anasema Bishop Zack Destiny Ruto Shiro Victorious akamera kujeni sana he mũndũ ũretwo Sarah Sarai
Sarasarai aroiga ekuria choka na aroiga choka tuko tuned tuko ndani sana tizamaina nikeithirio Ayo atheka. nikeithirio aramu muno na ni muraina wega ni Ngai tithwe ni gutamburukia Ngai mundu gwitwo Francis Goge watching you from Thika Kisii Estate aya Thika ni kuri gwitwo Kisii aramu Oko viririnda. Acio no kuvirinda maravirindira mwathani aroiga ati ekuria Thika na Thika ni maratunyita wega muno na he mundu ngira to Pastor Radia kuma kuria Thika aroiga onake ni aratunyita wega muno he mundu to Michael Joroge anoiga nice Kigoocho maranatha ni oka oringi oiga watching you from Nice from Nice haune de haine Peter Changa Kihumba Apostle Samuel Bogwa Gideon Bogwa Kamau Bogwa Jennifer Mbula inyo thekeja Murathime Nice maranatha ekura Nice Nice ekura Mwea Iri Kenya ekura hara Mwea handu tuguraga mucere ni handu hega ungithio hau ukuria ukunywa riu maranatha hau ri araigua wega fiu ona ena nginya swimming pool ungiingira hu no gutofaka ati ugie na rita ria kwirorera he mundu to Sky Kimbo wow Kigoocho kwagira thank you Sky Kimbo guko nikuo turi na haha ni ho riu haha titaho imagwo guko ni gutamburukia Ngai o nginya Ngai oige ati andu acio ni ndamarathima Sky Kimbo wow Kigoocho kwagira Kate Mukome Kate Makome is watching dananjira ara watch enako Sky Kimbo tena akamuhurira karuhi ni mahuriro karuhi ni Sky Kimbo ni muhurira karuhi kanini Michael Joroge I love this show when you are thank you Michael Joroge ndakuona Joroge aroiga wonderful and amazing ona muda to all edit ranch noiga maretwa ati all edit ranch ni kemakire not understanding the diligent but no we are praising Jehovah firirinda za Mungu hallelujah no gukorwo understand our vibe no gukorwo understand ugutorwa igai no nyaramenya atiriri ati ni kuviririnda turavirinda kwao na ni gutamburukia tureka atia turatamburukia atio na tutiramaka njoki wa Jesu aroiga ati kibe wa wiri ajuthubu geithika ithuiri tutina geithio inyu mutikageithike njoki wa Jesu ri aroiga ati mageithike na kibe wa wiri muno guku gwitagwo gwa Sky Kimbo TV na ino ni tafarira ya tamburukia Ngai tafarira ni tamburukia Ngai na guku ni gwa Sky Kimbo TV mwiroreri witu ndugathie haraihu ni tondu guku tukuvirindira Ngai guku tukuinira Ngai tugukumia Ngai o nginya Jehova Ngai oige andu acio ni amarathima na gutiri undu ungi turenda gwika wajathi turenda utuhe nyimbo nigetha tuthii na mbere na kugoca Ngai no ngi tugoce Ngai no makatwambararie Ngai riu mundu gwitwo Hiramu mumimindi wa kinanda mumimindi wetu wa kinanda anaitagwa Hiram na Hiramu ri ni mumimindi woma Hiramu nake ngoire uthi tukumurathimithia arathimo ate kumurathimithia gwitu ri no kumwira ati atamburukia Ngai ri ndio nake Ngai amutamburukiria guoko ndio it will be fantastic to him atacokera hau ringi ni andu anu nyendagiria guya muno it will be fantastic to him acioneka kiu githungura ya kirinyaga kautu riu ni kirinyaga yani yes wa riu ri tuhe Kigoocho tutarathimo kinduri aya yesone kwa data wekendo giakwa uhoro theya ni haniniire wana kia wakwa ukihona kia na riu ni gukwenda gukira mbere mwendani Ngai gutire mwendani gukira guku ni gwa Sky Kimbo TV tafarira ni tamburukia Ngai
kidogo. Reke utamburukie Ngai. Ni wega kuviririra Ngai. Aya, twende. Aya, chezea Bwana. Chezea Bwana. Ni wega kugosha Ngai. Ni wega kugosha Ngai. Aya, aha. Hey. Give wili. Aya. Give. Aya, osho give wawili. Cheza. Aya. Hey. Aya. Thank you. Hirare. Neko viririra kwa Ngai. Kuinira Ngai. Kugosha Ngai. Ni jimu ya kiriu. Ni wega. Nandie. Wewe. Kuviririra. Haposo. Eta wa vile. Aya. Tamburukia Ngai. Ate ugithi kugosha Ngai, ugithi kwambararia Ngai, ti guthia kwa Ngai uboeke. Tondu ugithi kwa Ngai uboekete ri, onake Jehova aya kuboe. Arigo riu uyu ri, oka gwakwa aboeketio tukwira na atia. Kwa Ngai kwenda mundu ri busy. Kwa Ngai kwendaga mundu wi busy. Na mundu amenya ati no cio arainira. Mundu amenya ati mundu ucio arainira ri. Na Ngai ucio aragosha ri, angimwika atia. Angimwikira atia. Riu umuthi ri, he mundu wina gathina. Na he mundu muhinyiririku fiu. Na he mundu wina thina muingi fiu. No. Na rigu riu hau akinya ri, no athire gicagi. Oi. Arigu riu gutire gia kuria. Oi. Gutire gia kunyua. Oi. Gutire mundu uramwihoka. Gutire mundu no mwe uramurora. No ni atiriri. Thiru gutamburukia Ngai. Heke amage kuringika. Thiru gutamburukia Ngai. Heke amage gwika atia? Gikuringika. Na gutira makania. Gutira makania no. Gutira makania kuringika kada cigana. No through Sky Cable TV. Hamwe na tabarĩra ya gutamburukia Ngai. Hari undu gwikika. Amen. Hari kiama Ngai akuringira. Amen. Mwirori uratwirorera we tituhu. Tituhu ati gutuika ati bando ciaku riu kuma hindi iria twambiriirie wikarite o mutambo-ini wikarite ha TV-ini ya Sky Cable. Ngena gukwira ati tituhu. Jehova Ngai urorihanaga, Jehova Ngai wikaga wega. No muhaka akurihe, no muhaka akuhe. Na gukira werirĩirie ati rundu tanganja Jehova Ngai wa muoyo no egukunengereria ni tondu ni mwihokeku. Macambĩki rĩ marori atirĩrĩ kũu nĩ kũ matarĩrie niĩ ngwenda kũmatarĩria ndĩmere atirĩrĩ gũkũ gwĩtagwo Sky Cable TV. Sky Cable TV. nayo tabarĩra Tamburukia Ngai. nĩ Tamburukia Ngai. na ukiuga ati Sky Cable TV. Sky Cable TV. No mwakongerere kanyamu ka Kenya. No mwakongerere Kenya. Hara mwisho-ini. No mwakongerere Kenya. Ugu twitaga Sky Cable TV. Kenya. Sky Cable TV. Kenya. Inayo tabarĩra. Tamburukia Ngai. Wĩigua atĩ nĩ gũtamburukia Ngai ũkamenya nĩ gũthiĩ. Yes. Ngai ndamenete na ndathũrĩte mũndũ mũtamburukagia. Na ndĩramwĩra ũũ. Twatamburukia Ngai twĩ gũkũ thĩ. Nake matu-inĩ no gũtamburukia guoko gwake. Akũiga andũ acio a Sky Cable TV rĩ nĩ marathimwo. Na ithuĩ tũgathiĩ na mbere gwĩkwo atĩa? Na kũrathimwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũreciria. Tũrenda nake kibe wa wiri atũingĩrie na nyĩmbo igĩrĩ ithatũ. Nĩgetha rĩrĩ o mũndũ wĩ haha rĩ akĩigua atĩrĩrĩ ekaga atĩa. Kana hii ni muimbi ama sio muimbi? Maana kila mtu aliye hapa ni muimbi na ni mtu anayeweza kutamburukia Ngai. Kutamburukia Ngai. Kwa hivyo tena tuigire na muru wa wiri. Muru wa wiri. Ni kijana chipukizi. Ni kijana barubaru. Ni anakara matigire riu. Kijana naye mwenzi Mwenyezi Mungu. Ngai. Na haha ri. Eka tuigue. Tuthie mundu wakina na miminda. Wawili Tuende sasa.
timu Tamburukia Ngai. Ĩno nĩ timu Tamburukia. Mugoma uko ni gutamburuka githwariga ya mugoma mararia jarata jinyanderu itanaya nawe watini watikakonino negociakwa wainja katagara Korimoda Audio moda ni sawa Naska Ekipo TV Kenya
Tamburukia Ngai. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ekwenda gũkenia. Agathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Manoa. Arathimĩrwo nĩ Ngai atarĩ wĩrĩire. Ũcio manoa. Arathimĩrwo nĩ Ngai atarĩ wĩrĩire.
Complaini, complaini, negia itage complaini, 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 negia itage complaini. Diego complaini, Diego complaini. Ole mare mavivitare, negia itage complaini. Ole matare magolo, negia itage complaini. Nanie magwame homere, negia itage complaini. Complaini, complaini, negia itage complaini. Complaini, complaini, negia itage complaini. Nige complaini. Ahora voy a correr. I can complain. Fantastic. Ever, ever. Hallelujah. Amen. Ate aroinerwo Jesu. Aroinerwo Jesu. mahinda me mothe. Ego. Arotamburukio. Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. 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 Kugoca Ngai, kwambararia Ngai. Nĩ tondũ kĩgoco no kĩ irio cia Mwathani. Ndagũthaitha. Na hatirĩ ũndũ wa andũ ta nganja. Mũndũ witũ akĩnanda-rĩ, ni mũndũ wa kuheo wa kuwirwo pongezi. Ndio. Kuna kuwirwo hongela. Yes. Ni kwa sababu ametupeleka poa. Chonjo. Na kochojo
Yeah. So mundu tocio no akerwo congratulations. Yes. The show was fantastic. The show was yes. Fantastic. Hau ngũraga guoya Gũkũ gwĩtagwo gwa Sky Cable TV Kenya. Kenya. Na ũranyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Sky TV Cable Kenya. Yes. Na niĩ rĩakwa ngetwo mũndũ mũrathime nĩ tondũ ũcio mũrathime Ndangĩrumĩka. nayo tabarĩra tũkamĩta Tamburukia Ngai. gũkũ nĩkuo tũrĩtambũrũkagĩria Ngai, gũkũ nokuo tũrĩcemanagia nawe tũkarathimwo tũgatugwo na tũgekwo wega. Na wona ithaa rĩhanda o ta rĩrĩ mũthenya o ta ũyũ mathaa-inĩ o ta maya nĩ ũrĩcemanagia na ithuĩ haha thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya tũgĩtambũrũkia Ngai tũkĩarĩria Ngai nake Ngai agĩtũrathima nĩgetha maũndũ magathime sababa na maũndũ magathiĩ wagwang. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa tuma nao na andũ arĩa twĩ nao gũkũ othe nĩ aini othe nĩ agoci Ngai othe nĩ atambũrũkia Ngai tondũ he mũthuri twĩ nake wetagwo Kibe wa Wiri kijana mzee kijana anayependa kukua mzee na nĩ tondũ agũkuhĩrĩria na athuri rĩ nĩ arathiĩ gũkĩgwa nĩ aranunga ũthuri arathiĩ ũguo sometimes ũkĩigua na mũndũ ũcio nĩ marĩ nĩ aranunga ũthuri ndĩraiguire ina rwĩmbo roiga atĩ ona athuri matitũraga boi-inĩ atĩ athuri rĩ matitũraga boi-inĩ rarigwo atĩrĩrĩ mwanake kũnungĩrĩria ũthuri ũyũ mũraca rĩu Kibe wa Wiri ndĩrũ tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwerũ mũno ũkĩraga andũ aya marĩtwa maku na kũrĩa umĩte na kũrĩa watinda na kũrĩa ũkũrara. Niĩ njĩtagwo Kibe Wiri na nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũroreri witũ nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo warĩkia kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na rwĩmbo rũrĩa ndĩrarekeire latest naguo Jehova ngũcakaya ta Jeremia jakaĩra rũciaro rwa marigĩrĩrio ndĩna kĩeha kĩingĩ ngoro ta rũthĩrĩrio kĩone ũmeneku witũ. Thank you mũno gwĩtwo Kibe wa Wiri. Mũndũ angĩenda gũkuona rĩ gũkũ ng'enda-inĩ cia kisasa mũndũ angĩkuona kũ na wĩĩtaga atĩa gũkũ ng'enda-inĩ? Niĩ thĩinĩ wa YouTube ndĩtaga Kibe Wiri. Thĩinĩ wa Facebook ngaita Kibe Wiri wa Juthubu. Ũngĩni search nĩ ũkũnyona kũ. Kibe Wiri wa Juthubu. Ũngĩenda kuona nyĩmbo cia mwanake ũcio, ũngĩenda kuona nyĩmbo cia gathuri kau, teng'era mũno kũrĩa Facebook, teng'era mũno kũrĩa YouTube, subscribe Kibe Wiri wa Juthubu. Kibe Wiri wa Juthubu. Na kule mwisho tunaye kijana anayekunja, kijana anayemwenzi Mungu, kijana anayempenda Mungu kuliko mama yake. Anayependa Mungu kuliko mama yake. Glory. Koguo tageithia andũ aya ũcoke ũmere wĩtagwo atĩa kana nĩ woirwo kana hihi mwĩre. Thank you mũno mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ. Gĩtagwo John wa Mũbĩa. Gĩtagwo John wa Mũbĩa na tũcemanagia nawe tabarĩra-inĩ ĩno ya Tamburukia Ngai. Koguo we ũratũ appreciate, we ũra comment, we ũra share, we twakũrathime na kwende mũno. Twacemania mũthenya wa Thursday o haha tabarĩra-inĩ ĩno TV-inĩ ya Sky TV. Githĩ tiguo? Nĩguo. Koguo Ngai witũ akũrathime na kwende mũno na agũtũrie. Thank you mũno John wa Mũbĩa. Tũgacemania haha rĩ tuoere ho nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru. Brother, nĩ wega gũtambũrũkagia Ngai whichever circumstance. Na the show very fantastic. Mundu gwĩtwo Hilary. You are fantastic. He mundu akwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ ũrĩ gũtheka maũndũ marĩa njĩtagĩrĩra thutha ũcio. Thiĩ na mbere. Mtengemani oro. Atĩ muniombe. Na nina waunwa. Nina Saudi. Nina wauna na niko Saudi. Nina waona akoragwa nina waona. Wewe araria ge Saudi. Ni Saudi. Na nywa githiri mundu toko Karuru. Karuru ni wakuria mairi. Karuru ajira gugeithie muno. Ageithika muno. Na kuna mundu to Marini Nyakeo. Na mundu weto Mary Zais. Maroiga atiriri ndikio itange complain ma. Ona nĩ ndingĩ nduga complain ona guo kuhana don't complain. Na tondũ tuona he mũndũ ũngĩ woka he mũgeni woka harĩ before we introduce her greet the audience. Geithia aroreri aitũ.
eroreri nĩ ndamugeithia njĩtagwo Metho Hirari thank you mwanake wa Jesse wĩhĩkahĩke kwambarario gwakwa rĩu nĩ gũkinyu no hĩndĩ ũkĩte nĩguo nyambararie ciakwa rĩu no igũconoka wacio wanyũrũrania no megũtuĩka ira kwa kĩambarario kwa icio mbarathi ĩno ya mũthamaki yũrũrũki itũra andũ othe makĩonaga amani arĩ mbere yakwa akiugaga ũrĩguo mũthamaki ekaga mũndũ ũrĩa etagũteithia wĩroreri njĩra tũgacemanagia haha Sky TV Kenya na kĩbindi-inĩ gĩa Tamburukia Ngai na Ngai akũrathime we wagĩa na mahinda ma kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Ngai ũcio mũrathimani Ngai ũcio ũtambũrũkagia irathimo ciake onawe arogũtambũrũkĩria guoko gwatha akũrathime mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ ũndũ tanganja nĩ tũkenete mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ wa Sky Cable TV Kenya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nawe o hĩndĩ ĩrĩa ciĩhandire mũnyugĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire haha twĩna roach wa changa twĩna roach wa changa o rĩrĩa ciĩhandire mũnyugĩ waigua atĩ ka wamenye tabarĩra ya gũtambũrũkia Ngai nĩ yakinya niĩ hakwa ũngĩenda kũnjĩta-rĩ njĩta mũndũ mũrathime Job Ayub ũngĩthiĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ kana ng'enda-inĩ-rĩ Facebook mũndũ mũrathime Job Ayub ũngĩthiĩ kũrĩa page-inĩ-rĩ mũndũ mũrathime Job Ayub ũngĩthiĩ YouTube mũndũ mũrathime Job Ayub na ũcio mũrathime ndagurumĩka moiga atĩrĩrĩ nĩo moiga atĩ kwĩhanda mũthenya ota wa ũmũthĩ-rĩ wakinya tuma Monday Tuesday tigana nayo Wednesday tigana nayo nuona Thursday mathaa ota maya o haha Ngai nĩ o ũyũ niĩ ndingĩthi mũkindũri kwĩna kwa Ngai niĩ ndingĩthi mũkindũri kwĩna kwa Ngai rĩu-rĩ Rosi the praiser kabisa tumĩte kũraihu ona ngoma na Ngai nĩtũikĩtie gũtũikia atĩ na thaa ici nĩtũraroreka nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ tũgetwo mũndũ mũrathime atĩ nĩ kũrĩ Ngai bũrũri wa arĩa marĩ muoyo mũno atĩ kuona ũyũ nĩ rochi wa changa na nĩ watinda wahĩtũkagĩra ũkona ruta magũthũire wahĩtũkaga handũ hena andũ ũkona ta magũthũire nginya ũgĩcira kwĩna rĩmbo nguga atĩrĩrĩ ndũkarakare ndarathimwo reke tũhutĩrio kidogo oi Ngai nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai tũhutĩria hanini oi ma ndũgateneranie etagwo Rose the Praiser gũtambũrũkĩte igũrũ harĩ mathĩna maingĩ mũno tũgereire nĩ wĩra tũrutĩire na nĩkĩo mũratuona gwa Sky Cable TV mathĩna nĩ maingĩ nyonete hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ rũgendo-inĩ no Jehova nĩ anjĩrire ya kũhonokia kũrĩ mothe ũguo niĩ ndiretigĩre tondũ Ngai arĩ hamwe na niĩ ndũmĩrĩire njambere rũme na gũtirĩ ũndũ mere maga
no korwo he mundu roria atiriri niguo iwe mundu murathime mundu weraita mundu murathime haria nake no ire bara hiuria ati na kibuti no korwo he mundu iguo wonaga riu kiremba iki yako gagithura tiga kumenaga ugutuhu akomena na ndari gitumi ndukanyanare ati ine ati angakia gandu my brother nyenda o uguo tondu onawe muthenya umwe mithenya ri akuri kuoete niguo he muthenya ugakia ona urugame haha o muthenya umwe tu urikia Ngai ati we tondu wi ngombo no urituika mwena mugunda mutangihutia ruu kana na githe to muthenya umwe tukiaga oi Ngai atiriri nĩ tũinĩ wega atiriri reke tutigane na ruo no nĩ tũĩ atiriri raini no tikiria no nĩ tondũ twĩrĩ mũthenya ũmwe rĩ mũthenya ũcio ũmwe nĩ ũrakia he mũndũ ũtarĩ ũratwĩra oimĩte kũ nĩ waũ na okire gwĩka atĩa nĩ wega twambe twĩrwo nĩ mũndũ ũcio yani sanitize fantastic thank you mwanake Oyo ni mumimindi muthuri ni sawa although you are onako ni uthurite ri bado you have a long journey to go ngenda gukumbiriria ati wina thabari nene he mundu ini ati tuhitu ito twiko ria arorire uguo ndiramenya atiriri Ngai ni ndiraiguire kihitha tondu kihigi gagatuika tanie maundu maragie kugerera ni njĩtagwo Ara Mwacira na tulicemanagia guku wa show ino na ni thaka muno so tutiriagaga on Thursday so andu gwakinya mathaa mau ma thaa 8 mothe magakorwo mahingurire TV ciao Facebook nigetha tukagoca Ngai hamwe gutiri kindu kiega bwana Apostle Job ta kugoca Ngai amen hau hangi ndimere mundu angikienda kuonio kaundu gaka ndekaga keyboard ri ikaritu muno no anyone thiini wa Facebook angithi hau akore mundu areto Aram Wachira kana tengere kuria kwa YouTube ni agukora mundu areto o Aram Wachira na mundu angikienda kunginyira na ihenya ri ndige muhe namba ni uru ti uru ungikienda kunginyira nginyira 07 13 965 578 ucio nĩ mwanake witũ nĩ mũmimindi wa kinanda na nĩkĩo akuhe namba ĩyo nĩgetha tondũ harĩ andũ maroria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma rĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma rĩ nĩ warekagwo nĩ kĩnanda nĩ wahũraga kĩnanda nĩ mũndũ woria atĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma ndikanĩ aigua tũhĩtu tũtwĩkũ arabu acoka kũrora ũguo ona atĩ ndũrĩ mũikaru mũno gũkũ andũ-inĩ kuma waima kuo rĩu akĩũria atĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma rĩ nĩ wahenagĩrĩrio nĩ kĩnanda kana hihi wahũraga kana nĩ tũbũyũ wahũrahũraga he mũndũ ũcio atĩ areĩta Merian na no ngũmenyaga na he mũndũ ũgĩtwo Mary Size ngũmenyaga nya kũigua andũ aya angĩ makĩmoria atĩ Rose Debrazer njũrĩria we he mũndũ agũkinyakinyĩra mũno brother angĩkorwo nĩ wenda kũmenya kũhũra kĩnanda kana gũthaga kĩnanda rĩu twarĩrie through mũtambo ũyũ wa Sky TV Kenya na Sky Kimbo TV Kenya na nĩ ũkũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na niĩ tondũ ndĩrenda gũcokia mwaro harĩ Rose wachanga no ndacoketie he nikĩo ndoka nikĩo woka nikĩo woka na andũ marĩ kũrĩa Boston Boston angĩ marĩ kũrĩa Saudi halamarika angĩ marĩ kũrĩa USA marauga atĩrĩrĩ kana angĩ maringithĩria kĩrĩa Ithweri ta 4 ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe ametenda mema ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe ametenda mema ametenda mema ametenda mema ayo na wa mabwana leo ainuliwe Bwana wa mabwana ainuliwe tunamwimbia Bwana tunamwimbia Yesu tunamwimbia Bwana
Yesu. Tutachezea Bwana, tutachezea Yesu. Tutachezea Bwana, tutachezea Yesu. Tutachezea Bwana, tutachezea Yesu. Tutachezea Bwana, tutachezea Yesu. Tutafuridia Bwana, tutafuridia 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 Yesu. Hallelujah, shangwe, hallelujah. Hallelujah, shangwe, hallelujah. Shangwe, hallelujah, shangwe, hallelujah. Hallelujah, shangwe, hallelujah. Shangwe, tuamwa Mundu, shangwe, hallelujah. Hallelujah, shangwe, hallelujah. Shangwe, tumwibia, shangwe, hallelujah. Hallelujah, shangwe, hallelujah. Shangwe, tumcheze, shangwe, hallelujah. Hallelujah, shangwe, hallelujah. Shangwe, tumcheze, shangwe, hallelujah. Hallelujah, shangwe, hallelujah. Ukiona ninaiba moyoni nimepata Yesu. Ninaiba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaiba moyoni nimepata Yesu. Ninaiba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaruka moyoni nimepata Yesu. Moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaruka moyoni nimepata Yesu. Moyoni nimepata Yesu. Mimi na Yesu. Amen. Amen. Mimi na Yesu. Amen. Tunapendana. Mimi na Yesu. Amen. Ni malava. Mimi na Yesu. Amen. Ni mambeste. Ukiona ninaiba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaiba moyoni nimepata Yesu. Ukiona ninaiba moyoni nimepata Yesu. Ninaiba moyoni nimepata Yesu. Aliyubeba msalaba kuelekea Golgotha. Msalaba kaelekea Golgotha. Aliyubeba msalaba kuelekea Golgotha. Msalaba kaelekea Golgotha. Alizibeba dhambi zetu akazipeleka Golgotha. Msalaba kaelekea Golgotha. Alizibeba dhambi zetu akazipeleka Golgotha. Msalaba kaelekea Golgotha. Aliyubeba kuelekea Golgotha. Aliyubeba kuelekea Golgotha. Aliyubeba kuelekea Golgotha. Aliyubeba kuelekea Golgotha. Watu zilikamata. Haya. Ati sisi kuna wakati tulikuwa watu ovyo. Sisi kuna wakati tulikuwa watu mbure. Kabisa. Kuna wakati tulikuwa na dhambi. Yeah. Mungu akatuona. Amen. Akabeba dhambi zetu. Kabisa. Akaenda nazo Golgotha. Kumbe nĩ moina gĩthweri ya Korino. Ori. By the way, ngũri ya Korino nĩ andũ. Ori kiori. Ori kiori. Ori kiori. Akorino nĩ andũ. Akorino ri. Ni andu. No ni athĩnjĩri Ngai. Specific. Kuma kũrĩ ithe witũ. Rĩu makũrigagwo atĩrĩrĩ, andũ aya twamera maine gĩthweri nĩ makũhota. Rĩu rĩ. Tondũ monaga mũkũrino ta angĩina gĩthweri. Rĩu rĩ, mera nĩ mainaga ona gĩthũngũ. Ina kĩmwe gĩa gĩthũngũ. If I want to praise the Lord, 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 I wanna praise you in the morning, I wanna praise you in the afternoon, even in the evening, if I want to praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Sisi ni watu ambao tumemjua Mungu, tumemtambua Mungu kabisa. Na sasa juu ya kumtambua Mungu, we are born again Christians. Thank you. And that's why we are glorifying and magnifying His holy name. Rĩu rĩ, ũkũnjĩrĩte tuma Saudi. Twĩ Saudi rĩu. Saudi. Tumire Kenya. Nĩ kũrĩa kwa ina volcano. Kũu. Iragera gĩthemba this. Iragera gĩthemba kĩho. Rĩu andũ a Saudi Arabia. Yes. Mũrathimwo nĩ Ngai. Andũ a US. Kabisa. Mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Andũ a kũu tũtoĩ nĩ kũu kũngĩ. Boston.
Boston Yeah. na ninyonie Sky Cable ndimwonire handu na oiga kigoco kiriu Kabisa. na ithu twamwira atiriri Na makofi. ithu twamwira atiriri kyangwe Na vigelegele. na vigelegele na thutha ko ndaigua atiriri kiherehere ndoiga no Nĩ ni mũndũ, kyangwe na vigelegele Kabisa. riu ri guku gwa Sky Cable TV Kenya Kenya. gutiriaga maundu ta maya Nĩguo. turikaga maundu ta maya o kugoca ritwa ria Ngai Nĩguo. na riu turigocaga Ngai tutekwenda kumenya kana ni tukuria Kana ni mũtikũrĩa, kana ni gukuruma kana ni guthire maguru kana ngari ciena maguta Nĩguo, kana itire kana- maguta Amen. ngari ciega maguta ri kaba tuicukumage nkera Johnny cukuma Ũcio nĩguo mwĩto. tugatamburukie Ngai Thank you. nigetha tugakinya guku gwa Sky Cable TV Kenya no ngenda gutuona ri ungenda gutuona uthi haria ndikonda-ini yaku Nĩguo. ni andu ingi matumagira ndikonda guku Kenya Ĩĩ. thie ndikonda-ini yaku Ĩĩ. thio search a Sky Kimbo. Cable TV Kenya Kenya. na ndukarigana ni wikira Kenya Ĩĩ. na Sky ri Sky ni ya blue Nĩ ya papo. Sky ni ya papo Ĩĩ. na hena kaburu Ĩĩ. ni tondu wa kwaria uhoro wa matu-ini Ĩĩ, nĩguo. uguo wa search ri Ĩĩ. ndukarigana ni gwikira kiugo Mm. Kenya hara mwico Ĩĩ. uguo ni Sky Cable TV Kenya. Ĩĩ. ni wiho One mwiroreri wa Sky Cable TV muthenya wa umuthi ni wakiona to andu atheri magiukaga guku ni kuragiuka nginya andu angi mareita athingu athingu mareita athingu Mm. na nikio makiri guku muthenya wa umuthi ni tondu wa gugiucanjamura na kwiragwo rwimbo niruo rutumaga mundu akigie na thayo na nä njå rä u harä a å ikarä te å kä rorera Sky Cable Kenya nä ndä rona wä må kenu nä tondå nä wona andå å terä ga kuona Yes. na nä wekä rwo kaå ndå å terä ga gwä kä rwo na angä korwo harä kä ndå kä ninagä ra andå nä rwä mbo na rwimbo ruru rwainirwo na gwira rwimbo to kuina Daudi areciege no kuina no rwimbo ri rwamutwaraga kwa muthamaki nä guo nie rwimbo ri ndeciege no kuina rwimbo nä guo na nikio ndie mweshimiwa må inä re å rä a mwaina haha rä ona ndä må ini å guo ndä må ini rä ngå hahå kagä ra obici ngauga Ngai andå aya å reke matå re tugaga atiriri nä itha rä a gå tambå Ngai nä guo nake Ngai amatu-inä rä agatå ria kä guoko gwake uguo atambå ria guoko gwake rä tå kaigua nä tuongerereka hinya nä ndire kå u mwiroreri wa Sky Cable ngurubu ĩno nĩ ngurubu njega na nĩ ngurubu ndathime nĩ tondũ kwanza rwĩmbo rũrĩa mũraina haha ndĩrakwĩra ndĩ obici ngũiguaga njuĩrĩ kĩambarũrũka Hallelujah. tondũ presence ya Ngai nĩ harũrũkagio Amen. nĩ andũ arĩa maraina makĩmenyaga ũrĩa mareka Amen. nĩ tondũ kwanakĩinwo kwanainwo na njuĩrĩ yakwa ĩkaga kũrũgama nekaga kwambũrũrũka na ũngĩkona njuĩrĩ njogothe ĩgĩkinya atĩ kwambũrũrũka hena hinya na nĩ ũhũthĩkĩte muimbi ũrambarũrũka he hinya ũhũthĩkĩte ti mũndũ wa kawaida Ona nĩ ũngĩũria- muimbi ũrambarũrũka ona ũngĩũria aroreri rĩ onao nĩ maigua he kaũndũ gatarĩ ga kawaida gekĩka ona mũingĩrĩre ũrĩa maingĩra kũu mĩtambo-inĩ rĩ Yes. marakĩigua harĩ kaũndũ mũreka woikare o mĩtambo-inĩ ya Sky Cable ngurubu ĩno tũrĩkoragwo nayo every Thursday kwambĩrĩria thaa 8 nginyagia thaa 10 nĩ thaa cigana twahĩtũkia na ndagĩka 10 hĩtũku nĩ hĩtũkĩte na ndagĩka 10 Ĩ. nĩkĩo kuona mũndũ wĩna kĩndũ gĩtune gĩtune nĩ tondũ rĩu nĩ ndũnoria ũyũ ĩ na ndũnoria ũyũ na nĩkĩ gĩatũma nguo Nĩ ũtune. njĩkĩrĩte nĩ ũtune no nĩ wĩrendi ĩrũgamagĩrĩra rap ndĩnja Ngai nĩ inyuĩ mũthũka ĩrũgamagĩrĩra divorce o nĩ divorce ĩho ĩ tondũ ona ndĩmwĩrĩga mĩaka ta 10 Yes. maũi nĩ ũrajuga you divorced njugaga Jehova nĩ ekire atĩ nĩ akũrinaire na kũkũribona Jehova ndangĩtĩkĩra ndiage gũtũũrie tene nĩ atũre kwa Ngai amen ĩ tondũ aini tũragĩthiĩ oro ũguo no angĩkorwo kĩgoco gĩkĩ nĩkĩo mũheaga Ngai rĩ ndamaka gũtirĩ kũndũ mũgũthiĩ tũtigũthiĩ tũgũikara gũkũ thĩ nginya rĩrĩa tũkauga nĩ ũguo nĩ wonio akĩrĩ ndũkĩũĩ rĩu niĩ ndathaga ũnũngi ĩĩ no mũngĩkĩenda njĩke atĩrĩ ĩĩ niĩ ndikĩrĩ na thĩna ĩĩ mothe no maingĩraga Rĩu bora ũrathiĩ ũkinye nĩ twetĩkia mwĩroreri wa Sky Cable ndararia naya ngamwĩhũgũrĩra ngamwĩra mũthiĩ kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia FB wakinya kũrĩa FB ũgũ search Sky Cable TV Kenya warĩkia gũkinya kũu ũgũtwandĩkĩra message na ũgagĩtwĩra twĩ sawa nĩ kũrĩ andũ mekaga ũũ arĩa roho mbaya
kuri mekaga ũũ Nimekio maruga. rĩu mwĩke ũguo weka ũguo ngoro citũ nĩ igũkorwo na thayũ ũcoke ũtwandĩkĩre message kũrĩa angĩ nginya marumaga andũ Acio maturumaga nao rĩ. na hĩndĩ ĩyo maratũruma burĩ Matikageria. ũtwĩke ũguo ũcoke ũtwandĩkĩre hau message ũtwĩre mwĩ sawa ũcoke ũgatwĩraga rwĩmbo rũrĩa ũkwenda tũkũinĩre nĩ tondũ nĩ wakĩigua andũ arĩa megũkũ maraina ciothe maraina gĩthweri makaina gĩthũngũ no gĩikamba matinaina mũkũinĩte rĩ no kĩmbaruya matanaina no gĩgĩthi matanaina rũrĩa rwa Barabara. no nĩ magagĩkorwo gũkũ mũthenya wa Thursday mathaa 8 nginya thaa 10 coka ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ witũ wa YouTube wakinya kũu tũmeraga please kanyamũ karĩa ũrona kahana shati ya mwanake ũyũ nĩ mũthuri Gakengere. ũkahihinye ũgatue mũgutho wake Gatuĩke blue. ti buru Ndĩrauga ti we ũroiga ũroiga ũyũ. eni Ũramwarĩrĩria mũno. kahana ũũ warĩkia gũkorwo kahana ũguo Agatua ũguo. ũgatua ũguo Akahutia buraki gaikũrũka. warĩkia gũgatua buraki tũgũkorwo ũtũteithĩtie mũno Oh yes, hallelujah. Ngai wa muoya mũrathime tũrĩkoragwo gũkũ mũthenya o ta wa ũmũthĩ kumagia thaa 8 nginya thaa 10 ũgaikara mĩtambo-inĩ niĩ ngetwo Rose Praiser twĩna Mundu Murathime Job Ayub na gũtari ũguo nĩ ma ũngĩrĩ kũmenyithio. Rĩu ithuĩ twenda kumagara tũthiĩ mũkindũri na Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Shalom. Thank you. Dokumena na kinanda. Tamburukia Ngai. Tamburukia kwanyu mesie. Tamburukia Ngai. Muri Amerika. Tamburukia Ngai. Kũu Buzitoni. Tamburukia Ngai. Kana muri gũkũ Kenya. Tamburukia Ngai. Tamburukia Ngai. Nĩ Ngai waigire. Tamburukia Ngai. Tamburukia Ngai. Tamburukia Ngai. Tabarĩra ya mũthĩ. Tamburukia Ngai. Tamburukia Ngai.